So ndaumire tene ndatwarire mwana cukuru ngiuma tene nigetha at least hata akiniambia ako mahali ni muone ako peke yake. So ndathire ona mundu ngi akiona ndina nda ngari niria ndahaimbire ri agiko he muiritu ngina utari fair na weka wega niwe weika nona diari anga ndari na 500 riu mbere na thutha to nona ni ndihire kuria tuingirire na kuria tuingirire twarihaga deposit yako ngiri peke yake uri rent na ngiri ya deposit. So ngirihira ngiuri makagocio ni amurehaga iguru nikimlipia 100 utakubali akiuga hapana. So twamuriheire andu teri tondu umite kuraihu muno na nie ngigikinya ngihuria muiretu ngimura ndakinya. So ona ndamuhuria ndamonire matatu-ini akiuma tondu he muthuri wanjirite uka ni gwetha andu maingire ngari mone hena mundu ingira haha to ni urugamire muno ni uronika we munogu. So ndamuoneire ndi ngari-ini ya matatu niguo riu ndaumire ona makire muno kunyona na ihu ngimwira thio mwire aendelee na life yake utamwelezea venye umeniona twana twakwa Kai na ni ithe mumuciari Kai nguo iria mokire nacio kagoni tondu he handu twacokire tukimiti na baba itu akingurira tukuo twa mahatha ona gutiri ona kamwe ndonire twekiritwo tumibuto itari ndona ona ndiamatigite natuo ona chokora nigaga mwana wake wega no ndiakimaindire na ndiye niki ndanirwo na karatathi but I was so happy kuona twana siku mind venye wanaka twankirio mabati iguru tukigwa gitanda-ini na ni tugucoka tuherugano on turia tunini uguo tondu riu ni hindi twi 3 years ni turaria riu no ni kujifunza ngukwira uria twaragi through ona senti iria marutaga nayo nie ane ciana kijira shiko mamangu akuwa na kuamini lakini after uliacha watoto alirudi kwa hiyo plot aliuliza majirani penye aliambiwa hata ya kuamini na hapo ndiye amekubali kukupea watoto ni athio libro tidakiri uria ndahuragwo na uria twamuiguaga tukaubuthuka so ni ane ciana ndathire ngarira ndaimbire ri mutumia ungi akiona ndina ihuti na twana twa mahatha alafu uria tuhana thina biu ngweci yake na wina ihu ringi akiyo ni ndiramihura na nirauma na naiwire nene alafu twana tuhana thina muteri nita twana ndarogota na hindi o tuthambitio tugathera nywa ni turanyona ni thakame ni iragucani handu na ni turandora piu ona watigirwo tutiaririre ona gutire mwana waririte ona gutire ngari ndaica mutumia ucio ngonire aheire 200